kanitha wa Ngai Jesu Okumio. Amen, amen. Ni hwaini ungi wa muthenya wa gatatu na mugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani. Tucemanie nigetha tugie na ndagika citu ithano toranirie kiugo kia Ngai na tucoke tuigue tuhoe hamwe. Ni njui ithuothe twi hamwe ni twaria tuko tugithikiria kiugo iki ni gututeithia. Ni kiugo kia Ngai kiria twenda kuigua kia Your destiny is calling. Na kiugo giki twenda kwaria ni tondu Ngai ndaremagwo mahinda maria Ngai aria ni agukurathima. Etikia Ngai no gukurathima. Mahinda maria Ngai aria mugambo waku wa ukunengera Ngai no ukunengera. Na mahinda maria Ngai auga ni agwika menya no agwika. Na mahinda maria Ngai eranira undu ucio no ugakinya. Ni tondu mahinda maria Ngai aragia na Ibrahimu amwiraga iguri uria eranire. Na mahinda maria eraga Israeli ona ni amwiraga ni alimaririkanagia ni nderanire. Na akamera ndirenda kumukura ni tondu ni nderanire na maithe manyu ihinda rianyu ria kugaya ni rikinyete. Thengio ndona andu na Ikuru, ndona andu na Nairobi. Karibuni nyote tuweze kuhizi. Utiramakania mundu uria ruaga na muturire waku, utiramakania mundu uria uhingaga kioneki giaku, utiramakania utiritio maita maigana. No utuku wa umuthi ni ndirenda gukwira destiny yaku kana kirigiro giaku, kirathimo giaku, kioneki giaku, wihoko waku no urikinyanira. Ni tondu Ngai riria arauga undu ni ugukinyanira. Yarikana miaka 38 ya mundu wari githima kia Bethisaida wakuite ngoro ni tondu wagweterera muno kuhona. No ni tondu agithie githima-ini kiu ni ari undu umwe. Na nyona mundu ucio ni ari undu erire andu ao ndathie githima-ini kia Bethisaida. Na mahinda maria akinyire githima-ini kia Bethisaida ni erire andu ndi githima-ini riu njetereirio kuhona. Na andu mamuhurira thimu ko ni ta hinda riri angia mahuragira thimu akamera ndi githima-ini muthenya wakwa umwe ni ugukinya na ni nguhona. Nyetagirira Ngai ni tondu riri thiini wa ibuku ria Ndari 11 kamwarika Ndari 11 kamwarika rihaga tuguthoma kamwarika nini muno. Ndari 11 kamwarika nini muno ka 23 gwenda kwambiriria nako nigetha tucoke tuigue kiugo kia muthenya umuthi kana kioneki giaku kirigiro giaku mwihoko waku ni ugukinyanira. Ni tondu mutwiriria aratwira atiri, and the Lord said to Moses, has the Lord's arm been shortened? Gugugaga Numbers 11:23. Now you shall see whether what I say will happen to you or not. Akira Musa atiriri, akieraga Musa guoko kwa Jehova gutire mundu ungigiria gukinye kuria kurenda gukinya, na gutire mundu ungigiriria Jehova. Gutiramakania kana ni magutiritie kana ni magutiria. No Jehova ugite ni uguka na undu ucio no uguka na ni ugukinya. Ni tondu ndenda gukwariria mwihoko waku, kirigiro giaku na kioneki giaku. Gutiramakania ni igana mageretie gukuraga ngoro, na igana mendete gugutiria. Ni tondu aya gukorwo muthikiriria wakwa uthiereire rugendo runene. Gutiramakania wambirwo ugicoka ugituika ki. Gutiramakania kana wathire thukuru no kiuma. Gutiramakania mwatuikire ni muguthoma mbeca cianyu igithira. Gutiramakania kana werirwo ni uguthie college na ndwakinyire. Angiko we ni uri kioneki gia gukinya ndi ugukinya. Giari undu ndirenda kuririkania mwiroreri wakwa. Rugano rwari rwa mundu ugwitwo Elisha. Tutari turathoma maandiko maitu ma muthenya wa umuthi. Ugo Ngai arera Musa akamwira atiri, niki kingigiria Ngai akinya akimwira ni ukuona umuthi kana uria njugite niguo kana tiguo. Nake Ngai aratwira umuthi aria mamwihokete na aria mamwirigireire ni makumenya titheru uria Ngai augite niguo. Undu gwitwo Elisha ni ari no ndu mwetagirira. Mureri wakwa ndirenda gwiciria uria ndiraria nake ni ari na mwihoko na ari na kioneki atangireka mundu kana mundu umutiririe gatagati-ini. We ndiwe uwi kioneki giaku, we ndiwe uwi uria utuite, we ndiwe uwi itua riaku. Hari kioneki ndenda gukwira kiari thiini wa Elisha akira mundu gwitwo Elija, ndenda riu ugithie nie ndirenda kiria wina kio, ndirenda maita meri mori ori. Akimwira niwe ti akiundu kinene, no we wanyona ngithie
Elisha ni ageririe kuragwo ngoro ni andu aingi akero ni uramenya muthamaki waku ni urakua ni uramenya maida make ni makinyete gukinya muthia nowe ndakuite ngoro na ndakuaga ngoro gitumi ni tondu ki nio ikiria endaga na nio ikiria rigireire ni njui ni urumia mutuko omuthe kuma omuthe ni ukurumia undu uria wehitiire ona angikorwo kuri maundu wirigagirira hari irigo na ni hari kindu gitagwo ihindu na ndungitua tondu ni waga ihindu irigo ni ukuria ihindu ni ndenda kuga angikorwo ni irigo reke rituike irigo uria urenda niguo urenda ndukareke otirio ni mundu kana uragwo kioneki giaku ni tondu kuri maundu maingi matumaga andu magakua ngoro maida maria Ngai ahingura murango waku kana uga murango waku ni ukuhinguka akwiraga tondu oi kuri unathie he mundu wetagwo Daudi ari roru-ini no maida maria Ngai aragiria mundu gwetwo Samueli amutuma kwa Jesse na undu umwe athie nionete mundu outitia ngoro yake na indio Daudi arioka hi David was nobody ni yake ni andu athika thengio mwari Ngai akurathime nawe ke maundu manene dona othani dona Joshua bless be to God ni dona kanitha wa Ngai wina andu aingi no muida maria Ngai atumanaga kwa Jesse ndatumanaga kahiga karathimwo atumanaga kwi mundu utetia ngoro yake na mundu ungithamaka thiini wa Israeli no mata kana kari kahi Ngai ndagetaga kahi ndakonaga kari ka mundu ni njui kuri andu makuonaga na kuri andu magutuaga ni tondu andu marugamanagia nawe akore mukui magwetaga mukui no maundu maria Ngai akirite harwe ti makui Ngai andu magwetaga githua nondu guo niguo makuonaga no kiria Ngai akirite thiini waku ti githua na kiria nawe kirite thiini waku niki kirikuo we kioneki giaku kiragutwara ku kiragutwara uria maragutua kiraguika haria uria maragwita uikarite undu uria andu makuigite no tato ndenda kuga atiriri hari ritana riri thiini waku na hari mugambo uragwita to uria wetaga mundu gwitwo Samueli hindi ria ari kwa Eli andu mangionire Samueli ni munini mundu uria aire gwitwo ni mundu gwitwo Eli no Ngai onaga mundu ungiruta wira mundu ungiratha mundu ungithioma mundu ungihunjia uria Ngai ahaririirie tondu uguo niguo Ngai mundu gwitwo Samueli mahinda maria ikaraga maguru-ini ma Eli ona mahinda maria mundu gwitwo nyina aciarire kana kuma kihumo aririe kana gaka gagatwara gatungatage nyumba-ini ya Ngai undu ucio ndungiatiririo ni Eli gutiri mundu ungiatiririe ni tondu Ngai amwitiria mwina ritwa Samueli Ngai ni akui urwetwo muthe ni Ngai ukarute wira uria Ngai akwete urwetwo ni Ngai umuthi agutume kwira-ini uria endete arokinyaniria kioneki giaku gutira makania ni thoko iriku igite no Ngai angikwaugire ukaiga nduka no nginya umige na ndugate kioneki kiu na ndugacenjie tiga gucenjia kwina ritana kwina mugambo mundu gwetwo Elija ni gukua kuaga akitia gikuo giake ndarona undu ungi angika ndarona undu mautuko make ni makinyete ihinda riake ria gukua ni arona nirikinyete tondu anyariritwo ni mundu gwitwo Jezebel wa kwanyu ndakugiria tungate Ngai Jezebel wa kwanyu ndakugiria wige nduka Jezebel wa kwanyu ndakugiria wendikwo Jezebel wa kwanyu ndakuraga kioneki giaku ringi tondu muthenya wa muthe ndenda turugame na kioneki gitu ndwari ona kana ki ndikugiria ture gutira makania andu manona urwarite matuko maigana gutira makania uraumire gitandari gutira makania ndagitari arakureheire resort hana atia ucio ni Jezebel murimu hana Jezebel wenda gutiria Elija aume thiini wa kioneki giake no matter what they have done to you kioneki giaku kiri ho gutire mundu uhutitie kiria marenda ku destroy ni mwene kioneki no kioneki kiri ho they won't destroy you kioneki giaku kiri ho na nikiretana hena ritana ria kioneki niki gikiritwo thiini waku kiundu kiu gikiritwo thiini waku ni Ngai kiu iguaga ungihota kiu iguaga no wike undu ucio iguaga no uthii uhingie ucio niguo mwikire thiini waku he kiundu gi thiini waku he kiundu gi thiini waku kiria ndirenda tuthundure muthenya wa muthi ndugakue ngoro abotige usiumbayumbe stand still
Ngai ndaremetwo na guoko gwake gutikuhitio we rakwĩia guoko kwa Ngai nĩkĩ nĩguo gũtambũrũka gũgũkinyĩre na gũgũkinyie kũrĩa ũrenda gũthiĩ na kũrĩa wendaga gũthiĩ nĩtũgakinya kũu. Ungeuliza watu ambao wamenaulika andũ arĩa magacĩrĩte ũmorie kũrĩa mambĩrĩirie matingĩrirwo nĩ magakinya hau makinyĩte, matingĩrirwo nĩ magatuĩka ũguo matuĩkĩte. Mũthenya ũmũthĩ ndĩrenda tũke kũrĩ we, thinacara yaku ti nginyu na 11 na thaa 10 ti nginyu. You are still young gutonga na gutherema, wakati wako umo. Nĩnjũĩ kũrĩ andũ aingĩ ngĩthiĩ kwaria ũndũ ũyũ makinyĩte ihinda rĩa kuona matikagĩa mĩciĩ mĩega nĩgũkorwo rĩngĩ we so to say this rĩngĩ nĩ single mother nĩ arona ihinda rĩake rĩa kũgĩa mũciĩ mwagĩrĩru rĩtikinyĩte, ihinda rĩu nĩ rĩahĩtũkire, mũthuri ũcereirwo nĩ kũhikania, mũtumia ũcereirwo nĩ kũhika, akona ta ihinda rĩake rĩathirire. Reke njũke kũrĩ we ngwĩre ca angĩkorwo nĩ werĩte Ngai na nĩ wĩraga Ngai nĩ ũkenda kũgacĩra, nĩ kũrĩ mũndũ ũharĩirie igũrũ rĩaku. Ndenda gũkwarĩria na ndũmĩrĩri hana ya Ruthu atĩ kũrĩ kũndũ gwaku kũharĩrĩirie gũtiramakania nĩ amakũragĩte ngoro, nĩ amakuonithagia ihinda rĩaku nĩ ithiru. Nĩnjũĩ andũ a South Africa nĩ mũranjigua, gũtirĩ ihinda rĩanyu rĩthiru, gũtirĩ kĩoneki kĩanyu gĩthiru. God is with you. Kĩoneki gĩaku ndũgatharie, ambĩrĩria tiga kwambĩrĩria kuona. Nĩ makagio nĩ andũ arĩa mambagĩrĩria mwako agacoka akinya handũ hangĩ akaũtharia na akaũinamia akambĩrĩria gwĩciria no agite na magoto. Ĩra Ngai nĩ ũkwenda kũgita ũndũ ũcio ũrenda kwambĩrĩria, ambĩrĩria tondũ ũcio nĩrĩo itua rĩaku. Kĩoneki gĩaku kĩrĩ hamwe nawe. Mũndũ ũcio wonaga agĩkũnyarira nĩ kĩoneki gĩaku endaga gũtĩria. Andũ nĩ moragaga ngĩ ngoro, na reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, kũrĩ mũndũ ũrakũraga ngoro, kũrĩ mũndũ ũragũthũkia meciria tondũ nĩonaga nĩ ũmũhĩtũke. Harĩa arĩ nĩ aremirwo nĩ gũkĩra na nĩ arona we no ũke no ũkĩre, nĩkĩo gĩtũmaga akũrage ngoro tondũ nĩonaga kĩrĩa kĩhande thĩinĩ waku nĩ Ngai nĩ kĩerekeire kũndũ. Kũrĩa werekeirio nĩ Ngai nĩ kũraihu kũmũkĩra. That's why they want to destroy you. Tiga gũgĩtĩkĩra gũthũkio magĩthũkia, tiga gwĩtĩkĩra kũragwo makĩũragwo. Ngai agĩkora mũndũ worĩtwo nĩ hinya na mũndũ ũtarĩ na hinya na mũndũ worĩtwo nĩ thayũ wetagwo Ibrahimu thĩinĩ wa Genesis 17. Tũngĩrutia hau 5 kana tũtio na 4 nĩgetha understand nĩkĩ nĩ ũkũigua atĩ mũndũ ũcio akorirwo nĩ Ngai akĩrwo reke nĩ ngũkwerũhĩria kĩoneki, tũgĩe na kĩoneki kĩngĩ rĩu nawe tũkũrutia kamwari kainya nĩgetha ũigue Ngai akĩra Ibrahim nĩ akũmwerũhĩria kĩoneki. Ndenda kuga mũndũ ũratharĩtie kĩoneki gĩake ũmũthĩ nĩ tũkwerũhĩrio kĩoneki, nĩ tũkwerũhĩrio mwerekera wa our destiny. Tũrathiĩ destination ĩngĩ, we ũrakuĩte ngoro, hena kĩoneki tũroka kwerũhĩrio nĩ Ngai. Marĩtwa mamwe ma gũkua ngoro nĩ njũĩ marĩ kĩrĩtwa magũtuĩte tondũ nĩ monaga gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ, gũtirĩ kũndũ ũhana. Andũ ndĩrakũrire mũthenya ũngĩ magwĩtaga rĩtwa rĩo rĩo hana, no Ngai agwĩtaga rĩtwa rĩo rĩo ũgatuĩka. Ngai angĩgwĩta gĩtonga ũgatuĩka gĩtonga, nĩ ũratonga. Ngai agwĩta ithe wa rũrĩrĩ nĩ arona nĩ ũkagĩa ciana, gũtiramakania wĩna matukũ maigana mĩthenya igana. Ngai angĩgwĩta mwendia wa nduka tiga kũmwĩra ona ndũrĩ waiga biacara, kũu nĩkuo Ngai aragũtwara. Mwĩroreri wakwa ũmũthĩ ndĩna coro mwena-inĩ handũ ndenda mwathani agathũ. Reke thomerwo ibuku rĩu rĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria. Ũmũthĩ ndĩna studio nene mwena ũrĩa ũngĩ wa mĩtambo. Reke thomerwo studio yakwa no ĩraneneha, thikĩrĩria thomerwo no ndĩrathiĩ ngĩrathimagwo, mahaya manyu no marakinya. Reke thomerwo thĩinĩ wa Genesis 17 kamũhari kau ga 5 kainya nĩgetha twambe tũigue ũndũ ũcio tũthiĩ. Niĩ hakwa rĩ nĩ kũrĩkanĩra ndarĩkanĩra nawe nĩ ũgatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ mũno. Ona ningĩ kuma rĩu ndũgacoka gwĩtwo Aburamu, ũrĩtagwo Ibrahimu.
nĩ ũndũ nĩ ngũtuĩte ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ mũno, na nĩ ngatũma ũciarũrũke, ndume ũtuĩke ndũrĩrĩ nyingĩ, ona ndume thĩinĩ waku kume athamaki. Amen. Boreke tukinyia hau muthomeri atukinyiria kamuhari kau kacigana kaithathatu, na twathoma kuma 4 kinya kamuhari ga 6, na kigo kia mbere kiria atuthomera muthikiriria wakwa atuthomera kigo kiria Ngai aririe we mwenyewe, akira mundu ugwitwo Ibrahimu, nie ni kugia ndagia na kirikaniro kieru hamwe nawe, ni ngugia kirikaniro na ndagia kirikaniro nawe. As for me, behold, my covenant is with you, and you shall be a father of many nations. Agikora mundu uria waturaga etagwo Abraham, Ngai agiuka kumucenjeria ritwa na njira nene muno, na njira ya kumugarura, na njira ya kumucenjeria kiritwa kiria andu moe Abraham utagiaga ciana. What do I say? Mundu ogwetwo Abrahamu nioikaine kiritwa kia haria ikaraga. Ngai arogucenjia gatura kau, arogucenjia na karitwa kau wetagwo. Kuri andu karitwa magwetaga, kuri andu magwetaga, na kuri andu magutuite. Na nikio ndenda gukwira atiriri, mahinda maria ungiagwetire Abraham wa miaka 90, andu mamenyaga ni uri otagiaga mwana. Mahinda maria ungiathire ogwete Sarah ni mahinda maria mamenyaga ni waka mucii karia aria matari mwana hamwe na muthuri wake, na ni akuru, ni aria matungataga Ngai, but they have nothing. Gutire kindu mari mangikenerera. Ritwa riu ni riria riatuitwo muthuri ogwetwo Abrahamu, riria garurirwo ni Ngai akirwo ndigwetaga Abrahamu kuma umuthi, tondu ni ndoka kuri we. Ngai aroka kuri we muthenya wa umuthi, agie na kirikaniro nawe, ni tondu ni agugucenjia, ni tondu ni agugutua ithe wa ruriri. That's what the Lord said. Ndamutuaga tondu ari na kahi, ndamutua tondu ari na ciana, no ni amuonaga Abraham, nionaga Abraham. Andu makiona Abraham nake onaga Abraham, tondu Ngai nionaga no arathie gutua. Ngai angirokuo noguo muthi kuri kindu Abraham ahoyaga maida maria kinya atungatagira mucii wao na andu ao, maida maria ageragia kuyohithania na eri nigetha aone mucii wake na mwana, ni akenaga ni kuona kana, na kiu nikio kiari kioneki giake. Ngai ungikahe mwana, maida maria hana ahoyaga ni Ngai ungikahe mwana, noguo niguo Ngai ekire. Ritwa ria Ngai rironeneha. Na riu mahinda maria Ngai okire kuri Abrahamu, amwerire undu umwe, ni ndoka kugia kirikaniro hamwe nawe. Ngai arogia kirikaniro na mundu uyu mwendia wa thoko, arogia kirikaniro na mwendia wa gatuka, arogia kirikaniro na mundu uyu wiriragiria kugia mucii, arogia kirikaniro na mundu uyu wiriragiria thayo gwake. Ora Ngai arogia kirikaniro nawe, we wiriragiria kugia twana, wiriragiria kugia mutimia okana muthuri. Ngai arokuhe ni tondu Ngai arera Abrahamu atiriri, tondu riu ni ngugutua ithe wa ruriri, ona ti ithe wa mwana, na ti otia kuria kana kunyua, na ndiramutua mundu. You are no longer going to be, no longer shall your name be called Abraham, tondu Ngai amwira atiriri, gutire hindi ingi. Hallelujah. Ndireciria he mundu rauga amen. Gutire hindi ringi ugacoka gwitwo kiritwa kiu gikugiragiriria, gutire hindi ingi ugacoka gwitwo kiritwa kiu. Ndona Abraham no korwo ndiuria ria thia nigetha Ngai arimene, no ko andu moka makimugeithagia makamwira uri mwega muthuri uyu, ndukamake, ona mwoyo wa maitu ndari mwana hano tawe, ayo wa maitu ndari. Andu othe mokaga makihutagia karonda karia karakaririe Ngai, makimwira ona wakura, ona no guhe kana uikarage nako. Guona nikio nengerirwo mundu gwitwo Loti mathie nake na maikarage nake, tondu ndari mwana. No Ngai akimwenda akwira atiriri, ndugacoka gwitwo guo. Niki giatuma Ngai amwire ndugacoka gwitwo guo? Ritiaringanite na kirathimo giake, riaringanite na kwaga.
rĩariganĩte hihi na kũimwo, rĩariganĩte hihi na kĩrumi, rĩariganĩte hihi na kĩũndũ kĩarĩ itũũra rĩu. Sara nĩkĩ kĩratũma acenjerio Sarai? Rĩarĩ maithori, rĩarĩ kĩeha, harĩ kĩũndũ kĩandĩkĩtwo, kĩrũbao gĩekĩrĩtwo thĩinĩ wa kwao. Ta kĩngĩ kĩeragwo kĩandĩkagwo handũ Mbwakari, arĩ na kĩrũbao gĩtarĩ gĩa kĩrathimo. Wathiĩ gwake na ndarĩ mwana, arĩ na rĩtwa rĩa kwaga mwana. Ngai arogũcenjeria na auge atĩrĩrĩ, ndũgũcoka gwĩtwo ũguo magwĩtaga, ũrĩa ũkombaga, ũrĩa ũharaga, ũrĩa ũhingaga wĩra kaingĩ, ũrĩa ũikaraga atarĩ mũthithũ, ũrĩa ũikaraga hĩndĩ ciothe atakwendia. Ngai agũcenjeria ũmũthĩ, nĩ tondũ kũrĩ andũ Ngai nĩoĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Abrahamu kwarĩ na arogi na kwarĩ nogo. Harĩ rĩtwa rĩroge Ngai arorĩcenjia, harĩ rĩtwa rĩthiũrũre tikagĩe mwana Ngai arorĩgarũra ũtukũ wa ũmũthĩ, harĩ rĩtwa rĩgirĩtio gũtonga Ngai arorĩgarũra ũmũthĩ, nĩgetha tũkinyĩre kũrĩ destiny itũ. Nĩ ndĩraigua rĩtana rĩa ũtonga waku, ngaigua rĩtana rĩa rũciaro rwaku, ngaigua rĩtana rĩa kĩrathimo gĩaku. Nĩ ihinda rĩaku gwĩtĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩka mahinda marĩa Ngai aragwĩta, ambĩrĩria kũigua mũkayo wa rĩtana rĩaku, na ihoya rĩaku ambĩrĩria kũrĩigua. Gũtherema gwaku, gũtonga gwaku ambĩrĩria gũkũigua. We ũkuĩte ngoro, receive now kĩrathimo kĩa Ngai kuma matu-inĩ. We ũkuĩte ngoro, cokerera, go back, claim your destination. Kũrĩ handũ gaturi ga kĩrathimo gĩaku karĩ, coka, ndũgakue ngoro. Don't quit, never give up. Angĩkorwo nĩwambĩrĩirie rũgendo rwa kwamũkĩra, ndũgakue ngoro na ndũgatigithie. Andũ a Thĩka thikĩrĩriai, Grace thikĩrĩria ũndũ ũyũ Ngai arauga, ndũgakue ngoro, never give up. Kĩrathimo gĩaku kĩho. Ngai akĩmwĩra nĩ ndoka, na ndoka kũgĩa kĩrĩkanĩro nawe. Ngai angĩgĩa kĩrĩkanĩro na ithuĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩtũtĩria. Ngai agĩa kĩrĩkanĩro na ithuĩ ũmũthĩ, kĩrĩgĩrĩro gitũ no gĩgũkinya. Kĩrĩtwa kĩrĩa gĩathiũrirwo, thakame ĩrĩa yarĩ thiũrũre, mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aromĩcenjia. Nĩ njũĩ wagaga gũkinya, tondũ mũthenya ũrĩa waciarirwo nĩ maiguire rĩtwa rĩaku, and they tried to change that name. Handũ harĩ korwo rĩtwa irathime, makĩrĩtwa rĩtwa irume. No ũkorwo nĩkĩo takinyaga kũrĩa Ngai augĩte ũgũkinya, tondũ rĩtwa rĩrĩa rĩaciarirwo maiguire nĩ rĩaciarwo, magĩũka na marĩtwa mao. Why do I say this? Thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 1:5, ndiũĩ kana twĩ na ihinda, nĩ ũrĩa mathaa maitũ mathiĩte. Luka 1 ũngĩrutia 5 ona ũmĩrĩkie, nĩ ũkũigua rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Zakaria na mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth. Mahinda marĩa Zakaria ahoyaga hekarũ-inĩ, nĩ arĩ na kĩoneki gĩake. Mũndũ wakwa ndũkaiye kũrigwo nĩ ũrĩa Ngai arauga. Ngai agĩtũmana kũrĩ Zakaria, agĩtũma mũraika akĩmwĩra rĩu ihinda nĩ rĩkinyĩte, nĩ ũkũrathimwo na mwana, na mwana ũyũ ũkamwĩta John. Akĩmũria ũndũ ũcio ũtariĩ atĩa. Niĩ rĩu nĩ ndĩkũrĩire biũ, ona mũtimia wakwa no mũkũrũ, kũngĩkĩhoteka atĩa? Akĩũria mũraika, nĩ ũrona ũndũ ũcio to ngĩtuĩka? I know now you are wondering how you can be rich. Nĩ ũrarigwo ũrĩa ũngĩtuĩka mũtongu, nĩ ũrarigwo ũrĩa ũngĩhika, nĩ ũrarigwo ũrĩa ũngĩrethathimwo, nĩ ũrarigwo ũrĩa ũngĩaka, ona ũrĩa ũngĩgũra ngari. Angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ thĩinĩ waku, ndũkareke ume. Angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ rĩtana rĩaku, ndũkathengerere. Angĩkorwo we nĩ wĩriragĩria kwaramia biacara ĩyo yaku, ndũkaume hau. Mũndũ ũgwĩtwo Zakaria ahanire mũndũ ũrĩa warĩ Bethisaida. Ũhonio wake ũgĩũka, no nĩ akuĩte ngoro. Akauga nĩ mĩaka 38 ũndũ wa kũhona nĩ ũhĩtũkĩte, no nĩ ndĩracokia Ngai ngatho, tondũ nĩoĩ arĩ kũu Bethisaida etereire kũhona, etereire Jesu aciarwo oke amũrute Bethisaida. Nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa ũtũire wetereire Jesu nĩ agũka gũkũruta Bethisaida, na agũtue mũndũ kũhona, na agũtue mũndũ kũrathimwo, na agũtue mũndũ gũtherema. Gĩkĩ kĩoneki gĩaku kĩrakinyanĩra. This is our year. Kũrĩ korona kana gũtarĩ, gũgĩthoma guoka gũtarathomwo, kũrĩ lockdown kana gũtarĩ, kũrĩ kafyu kana gũtarĩ, gũtirĩ kĩndũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari
riatwira gutire mundu ngikuhia guoko kwa Jehova ati aremwo ni gukinyaniria uri atwirire. Murata wakwa, mwiroreri wakwa, gutire undu ungigiria na gutire undu ukagiria Ngai akinye kuri ithuĩ. I assure you, tondu guo niguo Ngai arauga. Aikora Ibrahimu rĩtwa rĩa Ngai nene. Ndakuhe rũgano rũu rwa mũndũ ũgwĩtwo Zakaria, na ndakwĩra ũrĩa erire mũraika gũtirĩ ũndũ ũngĩhotekeka. Akĩmũria wĩna ma? Nĩnjũĩ ũtũrĩte ũrĩtie Ngai kana no kũhoteke. Ciũria icio ũragia nĩcio itũmaga Ngai agũkirie. Andũ aingĩ magĩte kwamũkĩra kĩrĩa magĩrĩire kwamũkĩra, nĩ gũkirĩrwo makirĩrwo na magakirithio nĩ Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Zakaria akirire mĩeri 9, akirire mĩeri 9 kinya mwana agaciarwo. Kuri andũ matũirĩte matirĩ wĩra mĩeri 9, matirathũkũma, matirendia kĩndũ, o kinya ihinda rĩa kĩrathimo kĩao rĩgakinya. Ona kũrĩ ũngĩrĩ na daily bread nĩkĩo ũrararĩra, nĩkĩo ũratindĩra, nĩ kũria Jehova kana no ũtonge, na ihinda rĩa Jehova rĩa gũtongia nĩrĩkinyĩte. Zakaria akĩũria mũraika, wĩna ma no kũhoteke? Nĩkĩo kĩratũma hĩndĩ ĩmwe ũgakora wĩra nĩ ũhingĩkire tondũ hena mĩaka ĩrĩ Ngai akũhete nĩgetha ũkĩa gũtongie, na nĩ tondũ wa kũmũria kana nĩma no ũtonge. Akwĩra nĩ ũgũkira o kinyagia ngagũtongia, nĩ ũgũkira o kinya ũtonga ũgagũkora. Ndũgetĩkĩre mwĩroreri wako gũkirio ta Zakaria. No nĩ njũĩ ũndũ ũmwe, atĩ mahinda marĩa Ngai akinyanĩrĩirie ũhoro wa Zakaria, na ndiũ kana nĩ ngũthomerwo, nĩ ngũtũmana studio mwena ũcio ũngĩ thomerwo kamũra-inĩ kau ga 10, twambe tũthome kamũra-inĩ o icio 5, tũthome kamwe nĩ ũndũ wa mathaa, twambe tũthome 58, laini ya 58. Zakari Luke 1 kamũra-inĩ ka 58. Kamũra-inĩ ka 58. Nao andũ a itũũra rĩao ona arĩa a mũhĩrĩga wao makiuga atĩ Mwathani nĩ akĩrĩrĩirie kũmũiguĩra tha. Nao magĩgĩkena hamwe nake, na gũgĩkinya atĩrĩ, mũthenya wa 8 wakinya, makĩũngana makarũithie kana kau. Makaruithie kana kau makĩenda gũgatua Zakaria o ta ũrĩa ithe etagwo. Thiĩ kinya 60. Nowe nyina akĩmacokeria akiuga atĩrĩ, aca ti ũguo, no nĩ egũtuo Johana. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, he, gũtirĩ mũndũ wa mũhĩrĩga wanyu wĩtagwo ũguo. Haleluya. Mwĩroreri wakwa mbothikĩrĩrie haha. Mahinda marĩa ngũkũheaga rũgano tũtirĩ tũrarĩkia igũrũ ũhoro wa Musa, no nĩ ndĩraigua ndĩna ihinyĩrĩria rĩa gũkũhe rũgano rwa kĩoneki kĩarĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Zakaria agĩkararia mũraika. No rĩrĩa mũtumia wake erirwo na akĩgĩa indu, nĩ ũkũririkana Elizabeth nowe watũmire kinya Jesu Mariamu agĩetĩkia nĩ akũgĩa mwana rĩrĩa mũraika amwĩrire. Ona Elizabeth ũrĩa ũretagwo thata nĩ agĩte mwana, nĩ agĩte ihu, na agĩtĩkia na agĩthiĩ kwĩyonera. No rĩu kĩrĩa ngwendaga kwĩra mwĩroreri wakwa, nĩ mahinda marĩa wa involve andũ arĩa matarĩ na kĩoneki gĩaku, andũ arĩa mũtarĩ njĩra ĩmwe, andũ arĩa magwĩtaga kĩrĩtwa kĩũru, andũ arĩa matarĩ njĩra ĩmwe na mũtaratwarana njĩra ĩmwe. Rĩrĩa ũkametĩkĩria moke magũtuĩre itua rĩaku, na magũtuĩre wĩtwa rĩa wĩra waku, na makwĩre ũrĩa wagĩrĩire gwĩka, o rĩrĩa rĩtana nĩ rĩaku na nĩ Ngai ũgwĩtĩte. Mahinda marĩa Elizabeth agĩire mwana, andũ meheire ndukũ 8, metĩkie kana ke muoyo kana gatirĩ muoyo. Thutha wa ndukũ 8 arĩa maramwĩtaga thata nĩ magoka marũngane wĩra-inĩ waku, nĩ magoka gwaku rĩu mambĩrĩrie gũkũhe mataro, nĩ magoka gwaku magũtigithania na Ngai waku, nĩ magoka magũtigithania na kanitha, nĩ magoka makũriganĩria mahoya marĩa wahoeire, nĩ magakũriganĩria na mwĩtwa waku na Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ũkarathimwo na ũgacĩre, nĩo magoka gũkuonia ũrĩa irĩagwo, nĩo magakwĩra kũu wahikire ti kwega. Hĩndĩ ĩrĩa ũkagĩa gĩikaro, nĩo magakũruta gwaku nĩgetha magũcokie na thutha, tondũ Ngai nĩ okĩte gwaku. Hĩndĩ ĩrĩa maiguire Ngai nĩ okĩte kũrĩ Elizabeth, marokire kuo ndukũ ya 8,
handu ha Elizabeth atue mwana wake ritwa mamutwire neigana mokite gwaku neigana makuonetio ria kuhuthira neigana makureheire broker neigana maroka ukugarura neigana marakuraga ngoro neigana maguthukitie meciria neigana makunineire wira na matara mao ritwa ria Ngai rinoneneha mwinoneri wakwa ndiroka kuri we ngikwira atiriri Elizabeth akimeracha gaka gatigwetwo ria mwitaga gaka gatietanetio na inywe gaka tikamuhiriga kwanyu gaka tikadini hanyu gaka tikaitura rianyu akimweracha gaka gatigwetwo guo gatigwetwo Zakaria gaka gagwetwo Johana Elizabeth akirega akiuga gatigwetwo Zakaria gaka gagwetwo Johana niki giatumire we niwe woi kioneki giake we niwe woi wira uria urambiriria we niwe woi kuria Ngai agutumite we niwe woi Ngai uria murikanite nake tondu Elizabeth ni merirwo ni Ngai magie kana na getwo Johana daumire hau akirugia muhiriga wao na itura riao ndetikirire aria matari agwataniro nao aria matahoithanagia nao mokere mamutwire itua mokire na maretwa mao na mokaga na maretwa mao nigetha maguthahirie kioneki giaku mokaga na maretwa mao nigetha maguthukirie wira mokaga na advices ciao maotari mao gerekano ciao nduku ya kanana nirio mokire gutua mwana ritwa nigetha mamurute kuria Ngai amurathimire nigetha mamuhitithanie na Ngai tondu Ngai augite getwo Johana no moka na Zakaria nigetha matume urakarie Ngai waku nigetha matume muhitanie na Ngai waku nigetha makuhingice uhare nigetha makuhingice makumirie twathomerwo ni muthomeri atwira atiriri mokire na ritwa nigetha mamwite ritwa riria ritagiriire mokire kumwita maritwa maria matagiriire ritwa ria Ngai rinenehe no nake akiuga cha uyu ni Ngai uhete na tukumwita mundu ugwitwo Johana tutimwita Zakaria tondu ucio Zakaria ni wanyu Zakaria ni uria wa utagiaga mwana no ni Ngai uhete no yu arathie kuraihu no ndi aragutherema wira waku ri ni Ngai ukuhete tiaria mariku don't involve them to your destiny usiwahuzishe ndukamaijirie thiini wa kioneki giaku thiini wa kirigiro giaku ndukareke moke kirigiro-ini giaku ndukareke moke kioneki-ini giaku why tondu riria Ngai akwirire ari hau side by side na ni Ngai ugutuma ukinye ti andu we thia gucaria andu kumoria mataro riria Ngai agutarite we thia kuria njira riria Ngai agutarite ni ukura maragutwira maritwa mariku utapotea in the name of Jesus we usipotee rudi kwa Bwana uliza Bwana tondu Ngai agikwira thie nio yagugutwara atia Ngai agikwira ambiriria nio yagagukinyia Ngai agikwira ni hinda riaku nio uria agagwika come on ndiukana najigua na ogiana nani huko Mungu yeye mwenyewe anajua kwa nini alisema aitwe Yohana Ngai nioe niki giatumire uikanie kuu Ngai nioe niki giatumire uike kuu Ngai nioe niki kiratumire akunengere wira ucio Ngai nioe niki kiratumire akurathimire ni andu ni marakwira ni uguikara muno andu ni marakwira andu ni maciaro uina kinu guciaithiria wina andu ni marakwira hau urathire tiega andu ni marakwira hau urambiriirie tiega no Ngai niwe wakwirire ambiriria na wambiriria kwendia macani ambiriria na ambiriria kwendia gitunguru God knows why Nitola Ngai nene watu wataona kama umerudi nyuma andu makuona tawachoka makamura gutire mundu rwetwo ritwa tareu nie ni ngwita tondu ni Ngai unjirite nie ni ngwambiriria tondu ni Ngai unjirite nie ni nguhingia tondu na kirikano giakwa na Ngai tatithomera kamuraini gakiria la 62 akiuga akumwita Johana ni tondu uguo niguo kwagiriire magikiuria ithe ritwa riria ekwenda gatuo na undu wa kumuheneria na moko nake agitia kahengere
ga kwandika akiandika atiri ritwa riako ni Johana nao othe makigega. Mwathani anenehe. Ona gukorwo mundu gwitwo Zakaria ndaragia ni ahotire kuga undu umwe meciria make ni moyo ria marikanire na Ngai. Ni ndiramenya ni hinda rigana wira waku utagagite no ni uri kiundu kiria kiari thiini waku hari kiundu Ngai ekirite. Ngai ni ekirite Johana thiini wa ngoro ya mundu gwitwo Zakaria. Uguo hindi ria mathire kuria muthuri ucio we ukwenda mwana uyu witwo atia ndaragia no agero andike handu akiandika Johana makimaka na makigegeana ni tondu riari ihoya riake kiari kioneki giake na nikiahinga kaikoruki hawa nini utanakinya gukiria 64 nake akihingurwo kanua kahinda o kau na rurimi rwake rukiregera akiaria akigocaga Ngai. Amen. Hindi rio riririkana kirikano giaku kina Ngai, hindi rio riririkana destination yaku, hindi rio riririkana muoroto waku, hindi rio rikoca no rithikiriria no ritikira kioneki giaku agitikira getwo Johana na agitikira ni Johana na akihingurwo rurimi. Ngai ni arituma uhote kwendia, Ngai ni arihotoma uhote kwiyaririria, Ngai ni arituma uhote kwambiriria, Ngai ni arikuhe maitho nogoci hindi iria we urika uria Ngai endaga nawe. Undu ucio wekerirwo ni Ngai thiini waku. Go forward, do it, not gukobia. Ritwa ria Ngai rinenehe, ritwa ria Ngai rinenehe. Ni tondu Ngai araria atiriri arera mundu gwitwo Zakaria ni gwitikio taretikia gieterere kinya riria ngeka. Nie ndikwenda kwira ni Ngai jeterere, ni ngwenda gutwana na Ngai nigetha kioneki giakwa gitigaikare. Kioneki giaku ni kiragwiteta, kioneki giaku ni kiragamba, kioneki giaku kina thauti, kioneki giaku ni kirakinya umuthenya wo muthi. Ngai reka cioneki cia andu aikinyanire, reke kirigiro kia andu agikinyanire. Reke tucoke aria tuma thiini wa ibuku ria Genesis, tuma kamwariga 11 kinyaga 13. Na muriruaga nyama Bothome wathoma 5 kinya cigana ukwa sita. Buenda mbere kidogo. na ningatura numetie kirekaniro gitu nawe ona mbeu yaku ya thutha ogwata njiaro ciayo ciothe. Tumaga I will make you. Na ningatura numetie kirekaniro gitu nawe ona mbeu yaku ya thutha ogwata njiaro ciayo ciothe nigetha gituike kirekaniro gia gutura tene na tene gia ati nduike Ngai waku na wa mbeu yaku ya thutha. Mwathani anenehe. Ngai akimwira atiriri ningakorwo nondu wa gutuma njiarwa ciake ithereme. Uguo Ngai ndakwamba ndarambiriria ni tondu wa daily bread, arambiriria kiundu gigutura na Ngai kiumo giaku ri aragituria niwe ugagituria. Undu uri urakenia ngoro yakwa ni atiriri ndarambiriria acokia ndigire ndindikane na undu ucio, arambiriria twane nanie o kinya ndeka ya muthia. Kiumo giaku kana uria wari ndwagire kuraga ngoro yaku. Gutiramakania kuri uciarirwo na uria wari, gutiramakania uria wahanaga, no haria Ngai aragutwara araguthundura na atume othereme, araguthundura na atume othie kuraihu. Ritwa ria Ngai nene. Ngai aragukinyia matura maria matakinyagwo na kuria utahotekekaga na maria matahingaga. Na ndiuka neno anyita atiriri ngatuika Ngai waku na ti undu waku ika ona njiarwa ciaku iria igoka. Uguo niguo Ngai arauga agithingatia kioneki kiria arariria Ibrahimu iguru ria njiarwa, tondu kiria Ibrahimu eriragiria ni kugia ruciaro. Ngai nake akimwira ruciaro rwaku ndikarutiganiria, no kio kiratuma tuone Isaka uratherema kuririwa, no kio tuona wira waku eri angi matarendia
urikoragwo kiendia no kio turona gikimera gitigakunina na gitigakunuha tondu gitigakuinainia tondu Ngai aguko hamwe nawe thiani ni hau mbere nigetha tuthie kidogo tukimbie kidogo naguo bururi uyu utuire wi mugeni o bururi uyu wothe wa Kanani ri niwe ngahe ona mbeu yaku ya thutha utuike wanyu kiumbe tene na tene amen na nie ri nenie ngatura ndi o Ngai wayo ningi Ngai akira Ibrahimu atiri ni kenda riu nawe ha uhoro waku ri tura urumirire kirikaniro giki giakwa we mwene amina na mbeu yaku ya thutha ogwata njiaro ciayo ciothe amen na riri kirikaniro giakwa kiria mugutura murumirire gitu na inyue na mbeu yaku ya thutha nikio giki ati mundu o wothe wi thiine wanyu wa muthemba wa arume no tigana hau tukwenda kuigua uhoro wa Ngai kurikanira na andu a Ibrahimu that ye Mungu hakuna siku ataasha maono yako. Mungu hata kuashia barabarani gutiamakania wakinyirio ha kana waigeirwo ha no haria Ngai arauga ni atiriri he kindu handite thiini waku na kiria Ngai handite thiini waku ni areririria gugithingatia now and then ni areririria we mwenyewe gugithia githundurite na ukinyagia kiriuke twenda kurugurio muthi ni tondu ni turaigua ritana na ni turaigua mugambo bakirikanio gitu tondu Ibrahimu riu ni ndi arareherwo icokia riake ria destination yake Ngai agoka akamwira riu ni ndakinya ngekirikanio nawe utuike aikora mundu gwitwo Zakaria ni ndoka guhe ciana onotagia ciana ndaramaka miaka Ngai ndari na ihinda ria gutara miaka Ngai ndarenda kudatara ihinda riria ukuite maruni Ngai ndarenda gutara ihinda haririria andu maugite uvutitwo Ngai ndaratara uraruta wira ri nari tondu uri andu magwitaga tiguo Ngai aragwita uri andu magutuite tiguo Ngai agutuite na Ngai ndarahuthira andu acio retha Ngai niwe aroka kuhuthira undu ria ngwenda gukwira angikorwo ni uracaria andu acio nigetha makuoni uria magugwika no mokire hariwe nigetha makuma umere uria ureka tondu ni Ngai ukwirite uria ugwika uguo wakati watakuja we ndio utawaambia maono ulionayo ndio waweze kuitumia kwa maana mwenye maono ni wewe mwenye boma ni wewe mwenye familia ni wewe mwenye kubarikiwa ni wewe sio wao hawatabarikiwa kibarikiwa wewe ndio Mungu amebariki kwa hiyo iwapo watakuja wakiwa wamelaaniwa wale ambao nataka kujiuniform na wao na iwapo hawajabarikiwa kibarikiwa wewe utajiuzisha kwenye laana itakujia itatoka kwa wale ambao naweka kwenye baraka zako wewe ita Mungu mwambie Mungu liniambia niamuke niniamuka Mungu what will I do sasa Mungu nimeanza safari what will I do guide me caution me be with me and the Lord will show you the way Mungu atakuonyesha njia na mwelekeo ushauri mwingine ambao natafuta uende utakuangusha sababu sauti haikuwa kwako sauti ya Samueli Eli hangeisikia Ngai agikora mundu gwitwo Ibrahimu na makiria kiriko nake ona mahinda maria Ibrahimu athire kwira Sara uria Ngai auga Sara ni gutheka ngiathekire tonoi mahinda maria sorry to say this mahinda maria mundu gwitwo Ibrahimu na mwira Sara riu nitugie mwana Sara riu nitugie mwana ona ihinda riria mwirire riu Ngai ni auga nitukugia no gutheka athekire tondu mundu gwitwo Ibrahimu maogithaka akamwira mahoya maria hoete riu nitukugia mwana Sara riu nitukugia riu ona indino ni gutheka athekire nani ni njui uraigua ngikwira ni ukurathimwo waririkana ni andu aigana maugite ni ukurathimwo urathekera rungu rwa metha waigua ngikwira ni ugutonga waririkana kinya muko waku ugurire na indo mbeca ciathira waririkana bengi yaku umiharitie ngombo nicio nyingi ngikwira ni ugutherema maroni ni maguthira ni gutheka uratheka no ngudi kwenda utheke ta Zakaria kana urie muraika kiuria ta Zakaria kiria ngwenda kuga ni I receive ko wauga ni wamukira Ngai no gukunengereria ko wauga ameni Ngai ni agukunengereria hwaini wa muthi ndende gukurathira we murathime amukira kirathimo
igua mugambo wa kurathimwo, igua mugambo wa kwamukira, igua mugambo wa kutherema, igua mugambo wa kihiko, igua mugambo wa ciana, in the name of Jesus, because the Lord will guide you. Mungu atatembea na wewe, Mungu atakuwa na wewe. Kwako pokea, naye Mungu atende mambo mengine. Etikira Ngai ni akumenya kuria Elijah akurutirwo irio ngurunga. Etikira Ngai ni akumenya kuria gutuma Elijah kuria Serefathu. Etikira we ni ukwamukira na mbere ya gutuke kwara gukie na gutuke Ngai ni agukorwekite uria wiriragiria. Ndenda kwariria kinya wothe murwaru gutira makania ndagitari guthimite akwira utigaithie nduku cigana rega gukua. Ngai akwire we muhonu maida maria Ngai aheraga mundu ni wahona, ndakwiraga ni wahona tondu ni wetwana, akwiraga ni wahona tondu nionete kuhona gwaku. Maida maria Ngai akwiraga ndugutwika mukionje ringi, akwiraga tondu ni arona kuria aragutwara. Nani waino wa mothe ndirakwira uramukira ogima no twike mugima. Gutira makania andu marona uthimetwo malaria maigana atia. Gutira makania no urakwirire wina cancer. Gutira makania no urakwirire wina TB. Gutira makania urathimirwo urerwo matuko maria otigaritie ni maigana. No ndi na mugambo kuriwe ni andu makuonete oguo, no Ngai arakuona kuhona. Ni andu marakuona oguo hana, no Ngai arakuona kuhona. Ni andu maratu oguo hana, no Ngai arakuona kuhona. Ndenda gukwariria hwaini wo muthe we muhonu thiini wa ritwa ria Jesu, we wa gutherema thiini wa ritwa ria Jesu. Ni urakinyanirio kihiko giaku, ni urakinyanirio kirathimo, ni urarihwo indo ciaku, ni uracokerio tonga waku, ni uracokerio gutherema. Ngai ni aramba kiondo kieru takiwerire mundu gwitwa Ibrahimu ati ndoka twambe kiondo kieru nawe, na ndiroka ngucenjeirie ritwa, ndiroka ngucenjeirie ritwa guthina, ndiroka ngucenjeirie ritwa gukomba, ndoka ngucenjeria ritwa kuhara, ndoka ngucenjeria ritwa kumenwo, ndoka ngucenjeria ritwa guthurwo, ndoka ngucenjeria ritwa kuingatwo gwakuru ndokuma ringi. Tondu Ngai ni aroka na gukinyaniria thayo uria turaga hoyaga. Ngai ni aroka gukinyaniria wendo uria turaga hoyaga. Ngai ni aroka gutuma oikare thi uria no nyue uria turaga wirigeirie. Ngai agwike maundu mega ni tondu mathaa maitu ni mathiru. Ndenda gukwira Ngai akurathime, Ngai akinyaniria kioneki giaku, Ngai agwike maundu maria mothe wiriragiria kuona magikika. Undu wothe wanenda wikike wikirwo ni Ngai. Onire mundu gwitwo Daudi na akiuga ni aiganite na ni amuiganire ekahi akimutua mundu mugima. Oguo hana Ngai aria tonga waku, oguo hana Ngai aria kugacira gwaku. Gutirabatarania experience, gutirabatarania gukucwo. Daudi ndatwikite muthamaki kungi, Ngai akimutua. Musa ndatongoretie andu angi, Ngai akimwira atongorie. Gutiramakania experience, experience ni Ngai na roho wa Ngai niguo gutuma uhote uguo tangihota. Ndurabatara guthie kumathia kirira, urabatara kumathia Ngai akuhe kirira kia mwenderie na muthukumire. Ngai ni agutua we uguo wenda gutwika, tondu Ngai atarire athamaki aria matathiete thukuru, atarire athamaki aria matathiete kundu. Kiria utari Ngai akuhe akinyanirie kioneki giaku haini wa mothe. Ndaigua mugambo ta Elijah. Elijah akigua ndaigua mugambo wa mbura nene. Andu matamionete Elijah neiguite. Andu matonete utonga waku amberia kuigua utonga. Andu mataiguite gutherema gwaku amberia kuigua gutherema. Andu matonete kihiko giaku amberia kuigua kihika. Andu matonete mwana akirira na mwana wa Elizabeth agikura amberia kuigua ndegithaka mwana. Andu matari marona kiria meriragiria kuona nigetha magwite maritwa no ria marona na moke gutua mundu gwitwa Johana maritwa maria mareciria. Ngai akorwo atumite uigue mbere na agakuheritwa mbere na agakuoneria njira mbere thiini wa ritwa ria Jesu. Utuko mwega Ngai agikurathima. Ndakwira wamukire na Ngai atume wamukire. Kiria neki giaku Ngai ndakareke gicererwo ringi. Undu uria wiriragiria gutwika Ngai ndakareke ucererwo ringi. Ugima wa mwiri Ngai ndagagucerithirie ringi. Ruo rwa ciiga ruthire utuko umuthi. Hinya wa mwiri Ngai agucokerie thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai agwike maundu mega, Ngai akurathime na Ngai akwikire uria wendaga no uria turagiriria uria wiriragiria gwika. Nyumba iria wiciragia guikara, nyumba iria wiriragiria gwaka, ngari iria wiriragiria kugura, ambiriria kumeigua ikiruruma, ambiriria kumeigua igitana. Elijah athiete ni undu wa mbura miaka 3 na nuthu. Riria hoire Ngai aiguire murumo wa mbura nene, ambiriria kuigua murumo wa utonga.
amberia kuigua mururumo wa muciĩ mwega, amberia kuigua kiriro gia twana tuyurite nyumba, amberia kuigua kirathimo gĩ gwaku, thayo uyuranĩire muciĩ gwaku. Ndauga Ngai agwĩke maũndũ mega, Ngai akũrathime na Ngai akinyanĩrie kĩrĩa wĩriragĩria. Rekei tũhoe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Ngai akorwo hamwe na ithuĩ na acenjie mawĩra maitũ to rĩtwa rĩaku, wĩra waku ũrĩa wĩtagwo nĩ andũ, ũrĩa ũitaga tũindo harĩa kona-inĩ, ũrĩa wendagia tũindo tũnini, ũrĩa wendagia o kiumia kĩmwe. Ngai acenjie rĩtwa rĩu, ũrĩa ũtarĩ indo nyingĩ, ũrĩa ũtathũkũmaga, ũrĩa ũharaga kaingĩ, rĩtwa rĩu Ngai arĩcenjie ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya na amũkĩre. Mboi tuombe. Ithe wa Mwathani tu Jesu Kristo, rĩtwa rĩaku rĩrogathwo, ũnene waku Ngai ũroka. Mwathani nĩ tuoka ithuĩ tũikarĩte ta mũndũ ũgwĩtwo Elisabethi, twĩtĩtwo thata maita maingĩ, ithuĩ Sarai twĩtĩtwo thata maita maingĩ, na rĩu nĩ tũramenya ihinda rĩrĩ nĩ rĩakinya Baba, tũticoka gũthĩna, tũticoka kwaga Ngai. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũracakaya ta Ibrahimu, ithuĩ nĩ ithuĩ tũracakaya ta Zakaria, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrũa kĩongona-inĩ tũkũhoyaga Ngai. Tũigue Mwathani nĩgetha ũkinyanĩrie kĩoneki gitũ kĩrĩa tũtũire twagĩte Mwathani wa Isiraeli nĩ maciaro ma wĩra, ma biacara, ma gĩikaro, ma mũtũrĩre, maciaro ma wega nĩ magire gwitũ Ngai. Reke monekane kuma ũmũthĩ Jehova. Maũndũ macio twĩriragĩria Ngai, ciana citũ ithome, ciana citũ ciandĩkwo, ciana citũ ihotanĩrwo, ciana citũ itoranĩrio. Mwathani reke ũndũ ũkinyanĩre. Nĩ twĩriragĩria Mwathani kuona ciana citũ cikarĩte wega, tũkerirĩria kuona athuri aitũ maikarĩte wega, atimia aitũ maikarĩte wega, aciari aitũ maikarĩte wega. Ũndũ ũyũ twĩriragĩria gwitũ kwĩna thayũ, Ngai tũmogie kuma ũmũthĩ. Mwĩrirĩria witũ, itanya ritũ na ithugunda ritũ, atĩ wendo ũyũ tũigĩte Ngai, nĩ twĩtĩkagia nĩ ũgatũgũrĩra mĩgũnda. Wĩra ũyũ tũigĩte Baba nĩ ũgatũgũrĩra ngari. Kĩu nĩ kĩoneki gitũ, tũma ũndũ ũyũ ũhinge. Ngai we nĩ ũĩ Mwathani kũrĩa ũtwerekeirie. Jehova ũtwĩciragia ta Jeremia, meciria ma wega ũtukũ na kĩroko, watũĩ tũgĩciarwo na woĩ tũgatuĩka kĩ. Werire mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, ona arĩ nda ya nyina nĩ woĩ agatuĩka kĩ, nĩ woĩ nĩ agathamaka, nĩ woĩ nĩ agatongoria, na rĩu ona ithuĩ Ngai nĩ woĩ tũgatuĩka kĩ. Tũma tũtuĩke ũmũthĩ, tũciarĩre ta Ibrahimu, tũtũmanĩre ta Zakaria, na nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinyanĩre. Nĩ twetĩkia kĩoneki gitũ, nĩ twetĩkĩra kĩoneki gitũ, reke kĩhinge Baba. Ndahoera mwĩroreri wakwa, ona mũthikĩrĩria wakwa, na ũrĩa ũkeyonera ciugo cia mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩa akerorera Ngai ũgacemania nake, rĩrĩa agathikĩrĩria Ngai ũkamwĩkĩra, tondũ Ngai nĩ njũĩ nĩ wĩkaga na nĩ ũhingagia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai, rĩrĩa mũgũ Jesu Kristo Mwathani twahoya na twetĩkia. Ngai tũma kiumia gĩkĩ tũrekererie na wega arĩa matarendagia mendie, kiumia gĩkĩ arĩa mataragũragĩrwo magũrĩrwo, arĩa macemanĩtie na maũndũ maritũ ngoro-inĩ ciao, kiumia gĩkĩ Ngai ũromahe thayũ. Arĩa kiumia gĩkĩ gĩtambĩrĩirie kĩrĩ kĩa wega, reke kĩrĩ kĩa wega. Arĩa makoretwo maritũhĩirwo nĩ gĩtagati gĩa kiumia gĩkĩ, Ngai Mwathani twahoya ndukũ iria itigarĩte marĩhe nacio Mwathani. Arĩa Baba matĩtie mĩrigo ĩkaga, Ngai tũma kiumia gĩkĩ moneke. Arĩa mathiũrũrũkĩirwo na mathaga ma ũngoma, Mwathani kiumia kĩu ndukũ icio hĩtũkĩte, Ngai nĩ twamathahia. Ndaria kuma ũmũthĩ mathiũrũkĩrio nĩ mũraika na mecenjerio rĩtwa rĩa kũrogwo, na macenjerio rĩtwa rĩa gũthĩna, na ũndũ wothe ngoma arabangĩte igũrũ rĩao, marĩtwa macio Mwathani twamatharia, twamacenjia. Wĩ hinya na ũhoti reke gũtuĩke ũguo na kũhane guo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Barikiweni nyote, kaeni ndani ya Bwana. Mungu awe nanyi na ushindi wa Bwana ukamwonekanie. Shalom, shalom, shalom. Tukutane kesho kwa wale ambao watakuwa karibu na Nyeri. Tutakuwa na maombi kanisani. Mnajua tuliashiriwa na tukaambiwa tuwe tunahudhuria. Tutakuwa na maombi Thursday kesho kanisani. Sunday na mwalika nyote muje mkutane na uwepo na uwezo wa Bwana. Gaida kimwekire maundu manene. Wega wa Ngai umwonekane. Ndamutiga kirathimo-inĩ kĩa Ngai na kĩoneki kĩa mũndũ o mũndũ gĩkinyanĩre. Wega wa Ngai ũromwĩkĩra maũndũ manene. Twĩtĩkĩtie korona ĩgũthira na ithuĩ tũgĩtongaga. Korona ndĩrĩ ũndũ ũgũtũcenjia tondũ twĩ ya Ngai na tũrĩrĩa metha-inĩ ya Ngai. Tũrĩ ya Ngai na tũrĩnyuaga kwa Ngai. Tũrĩ ya Ngai na tũgũtũra guoko-inĩ kwa Ngai. Mungu amfanyie makuu na Mungu amtendee makuu. Shalom, shalom. God bless you. God bless you. Na Mungu amwonekanie. Asanteni nyote. Salimia mwenzako, subscribe huko na you like, na tunasema kwenye tuko utatupata
Tungeomba wakati unaingia huko utakutana na maombi yetu hata ya Sunday utayapata huko, na Mungu atazidi kukubariki. Hata yule ambaye angekuwa amechelewa mwalike na mulikanie agethie thini wa GMS, ni agutokora ku GMS Church, ni gutokora ku na Ngai ni agukurathima. Ungigwa ciugo cio unginegereria mundu ungi kana ucie na mundu ungi, Ngai ndagwike maundu mega. God bless you. God bless you.